Rulio na maundu maroneka matire maragicenjio guo muno na turerwo nginya kure gwa CBK twiharirie maundu mati no turarwo kuma kimerite ndatu guo tweterere urona twihanani ate thirikari gukorwo gika nigethe tigirira ringi muturire ni wacoka thi hari Wanjiku wa mbere na ni nyendaga muno kurifa hari miario ya mundu gwitwo William Ruto akiaria before ehitithio muthenya wa Tuesday akiaria kuri uguo Meru kanitha-ini na tugaga mundu aragia mayake ari kanitha-ini na ni ahotire kwira Kenya ati hindeo arari president elect ni ahotire guikara thi na CSs ministry tofauti na akira Kenya wa mbere ati uchumi nduri handu hega bururi nduri handu hega tigana miario ya muthenya akihitithio muthenya wa kihitithio ari muthenya wa kwaria maundu maingi na gwika kira tweka quick wins na ku fix maundu in a very quick manner na hindi yo ni riaririe uhoro wa ma koguo ni kumanisha bururi wi handu hega oka ni thayo bururi wi handu hega oka ni progress maundu ni macokereirie traffic ni cokirie tita hindi atoka gukula ndagika 5-7 no makohote ku adjust your time ni guhote gukinya tene na in terms of economy ni umate bururi nduri handu hega maundu maria president Uhuru wa Kenyatta ari na muthina na economy both locally and internationally nothing has changed so far now things are not about to change in the next 2 or 3 months likala bare ya Russia na kure Ukraine iri oho nyukurika president Uhuru wa Kenyatta kiuga maundu macio andu makauga ni kaundu elako ka excuse ga kuga lirikala global inflation ndirakwetha tha ici irathie 7 to 8%. Global inflation iyo niyo iraninire mundu gwitwo Boris Johnson kuri uguo mwena wa UK ni iraninire president wa Sri Lanka Rajapaksa koguo no mwaka tumenya maundu maya matiri maracenjia maundu mamwe ni locally inflated some internationally no mwaka tumenye ati hari kambi cieri Azimio na Kenya Kwanza platform ile ironekaga iri very conspicuous na narrative ile ironeka iri conspicuous far from ya career ya 2017 na 2013 diria the conspicuous narrative yari ya be ujithi 70% na kunina corruption na kifaki ginya 2002 kuhura la corruption economy ni rari very conspicuous na ginya kuroneka ta gwa koinwo tatota go comp message ya kuga ati we are liberating Kenya economically koguo no muhaka andu aria maroire thirikari maririkane they must own up to their narrative they must own up to the message in their frame ya liberate Kenya economically aria me mwena wa mung'ethaniro no muhaka oloko matino ya thirikari in their trust no na mahote ku own up narrative na message ni ya liberate Kenya economically thuru gutigirira ni mahota ku keep thirikari check and balances ira ndiraugire the platform yeki ati kone tuhotete na ko BBI ni ahitukira tuhote ku empower opposition tungirahota ku empower opposition cause opposition is another form of government ihote ginya gukola resources ciake ihote gukola an official office na ihote gukorwo la shadow cabinet atendia kwila waziri wa thirikari ya Kenya Kwanza there is a shadow waziri wa agriculture so he is able to check and keep balances hari waziri uyu na Kenya hii no mone tari ndirauga mbeca cihuthike muno na kona tukola empowered opposition le kola iraheo resources both human na resources iciki ni kumanisha le kuhota gusevera a Kenya mbeca nyingi muno either cikithio ukumani-ini hii mwena wa thirikari kana hii gutindikira a Kenya maundu maingi muno mangihota gwikirwa ni maundu maria maingi twageririe gupush ndia twapushaga kiru gwitwo BBI thagio na turaria maya mothe riri andu agerege ni marahoceti hari subsidy ni thambire gukorwo ikirugamio na ginya governor CBK roiga ni rahothagira mbeca nyingi muno makiria tugagitarirwo no thaci turaria horo wigie maundu na kona ciothe muturi wakorwo garama muturi ko ehana ta ya baterite na ringi twari na mwihoko kana ringi ta aria marakioete kioneki kia William Ruto ringi maragiciragia ni kaundu gathi ku 3-4 maundu makorwo magicoka thio rimo subsidy na
nä ndäraigua tha nyingä må no ndaigua mä ario ä rä ratumũkwo nä atongoria aitå igå rå rä giä subsidy tondå subsidy na gä kå yå nä kå hå thia må rigo å rä a nguä te tondå wä na hinya nä ngå hete hinya igå rå rä akwa å hå thahå thä rie tå ngä heria subsidy gä thomo kä a university na ngå heana example ha njuge degree ya ndekire mä aka ä na ndarä haga ciringi 30 o mwaka koguo ndarä hire 100 rä a twendi mä aka ä na na no ciake agaga ngai nä mwega nä twarä kirie nä ithuaya no ngä rä ha 30 thirikari yarä haga 120 na nä rä ndekaga degree ya medicine må ndå akä rä ha 55 akoragwo arä hä irwo 425 nä thirikari koguo cigoka 500 and 425 plus 55 480 degree mwaka mugima nä 480 ugacoka kananga 470 450 mathabu nä marora no nä atä å ngä heria subsidy gä thomo nä kä arema maguta maya å rona tå kä aria å horo wamo subsidy ndä rehagwo atä tondå nä renda gå kenia andå subsidy ä rehagwo kweheria ruo rwa må rigo å rä a å komeire andå nä å ndå wa maå ndå tarä maguta no gakiri tu twenjaga ona thirikari ye twendete rä ndingiuga atä tå kå gå ra maguta ngiri ĩmwe kana yuge tå kå gå ra ciringi 5 tondå ti maitå icio nä indo ng'eni na kwä ragwo indo ciena itirä kä indo ciena itirä ndokeirwo no thirikari ĩgiä gå korwo ä ra subsidize maũndũ marĩa mahutĩtie mũikari wa bũrũri ũcio na to gũkũ nginya America nĩ na subsidize na Europe nĩguo tũhũthahũthie mũrigo onako tũkũhũthĩra mbeca cia kũhorania rĩ cihoranio tũhũthahũthie mũrigo tondũ kaĩ maica karĩ kĩ ithe ti kũrĩa na kũnyua na gũikara twĩna mĩĩrĩ mĩgima na maũndũ gũthiĩ na mbere thirikari mbeca icio itarenda kũhũthĩra na subsidy rĩ igũcihũthĩra na gwĩka atĩa nayo nĩ understanding tũngiuga rĩu tũtirĩ na hinya wa maguta rĩ maũndũ mathũke na kũu na ngasi yage rĩ gũtuĩke ngasi mũtũngi wa kiro 10 ũrauma 10,000 rĩ thirikari yuge tondũ mũkenya wothe ndehota ũguo rĩ handũ hatũcoke mĩtitũ-inĩ rĩ tũkũ subsidize o mũtũngi 3,000 mũgũre 7,000 ũcio nĩ kwĩra thirikari kũhũthia maica ta rĩu rĩ subsidy ya fertilizer rĩ ĩyo ndaiguire yatangathwo rĩ na yagĩtangathĩtwo mbere kidogo rĩ gwitũ kũrĩa andũ a macani rĩ arĩmi a macani rĩ makoretwo magĩsubsidize fertilizer na makoretwo makĩheo na ngiri cigana ithatũ ona niĩ ta mũrĩmi wa macani fertilizer ndĩraheo na ngiri cigana na ngiri ithatũ rĩu rĩrĩa twaiga nĩ tũ subsidize o mũrĩmi ekũheo na ngiri 3 na 5 rĩ nĩrona hena discrepancy secondly tũkiuga nĩ tũkũgũithia mũtũrĩre rĩ tuge fertilizer nĩ yoka rĩ njĩra ya kũheana fertilizer ĩyo ĩkinyĩre arĩmi arĩa mararĩma large scale nĩguo mbembe icio cituĩke irio cingĩthĩka in 4-5 months tũgũithie mũtu rĩ is there such a plan kana no kwaria na mau no maũndũ ndĩragĩciria position nĩ gũgĩtake into consideration tũteithĩrĩrie thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ rĩu tũtikĩ na thirikari we are praying for it na tũngĩenda thirikari ĩrĩa ĩho succeed nĩguo ona ithuĩ tũsucceed reha tũngĩenda thirikari ĩrĩa ĩho ĩgĩe na thayũ kwari tũhatũmĩteithie ĩ tondũ tũkĩrĩ o kuo tũteithie thirikari kũhũthahũthia ngarama ya kũme maintain in power tondu andũ aya mekuo rĩ no mage kũnyita andũ arĩa merirwo mũtu nĩ ũkũgwa rĩ nĩ ũkĩgwĩta wakiri aca ine nĩ kesho nĩ kwahaica kwahaica andũ arĩa merirwo maguta nĩ mekũgwa rĩ kũrĩ andũ maraiguire maguta nĩ maga kũgwa gũkũ nĩ irubu tũragũra 180 179 nĩ kũrĩ andũ na gũkũ macinani marendia 300 they are taking advantage kibikibi nĩ ciambĩrĩirie kũigwo njamba citũ cia boda boda ndangĩhota gwĩkĩra lita 2 lita 2 na 400 acoke akũrĩhie 50 nawe tondũ ndũmenyerete kũrĩha 50 kuma karega nginya ka mung'ang'a tondu ndumenyerete gukiririo 50 wetio 70 ukarega ukoiga no guthie maguru njamba kibikibi ndĩagĩkoma andũ mathiaga maguru na magakua mĩrigo ithe tiguo kuga ngari citũ rĩ kuma kĩgumo nginya Nairobi rĩ handũ hakũrĩha 200 rĩ uretio 300 nĩ ũkũngerera igana rĩu uma narĩo we ũraruta kũ mbeca subsidy is not evil ugo niguo ngwendaga kuga go subsidize maica rĩ ti waganu tikuhoya ngoma tikuhoya ngoma nĩ wega thirikari ikamenya atĩrĩrĩ thirikari ikoragwo ho ihũthie maica ma mũndũ ũrĩa wamĩthurire hinya-inĩ ũrĩkũ thirikari ikoragwo ho ithondeke maica ndawa iria tũgũraga itingĩgũrĩka tũngĩrekwo tũnyue thibitarĩ ici ũrona tũkiuga rĩu tũcigo subsidize atumia kũheagwo ciana rĩ
tukiuga tweherie subsidy ri tuke tweherie subsidy maundu mothe ri ithuĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũkarĩha igoti ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ His Excellency President William Ruto mena deputy wake Rigathi wa Gachagua no wega even before pronouncements are made kũgĩe na in-depth thorough economic advisory na no wega gũikarĩ andũ kwaria nĩ kwendana ithuĩ tuo twĩna ũgĩtwĩra twĩ gũkũ rĩ tarĩu ũngĩta wakiri rĩ ũnjĩte rĩ na wĩte Maina rĩ for instance ukiuga nĩ renda gũthiĩ kũracia rĩ ithuĩ gũkĩrora mũndũ aracagia tũkwĩra rĩu rĩ o mũhĩrĩga nĩ ũrĩ kũracia kwaguo no ũngĩgathiĩ wĩtio kĩndũ nĩ itendetio rĩ wetwa twara tondũ mũhĩrĩga ũcio tiguo ũrĩa niĩ ndagũranire nĩ wega tũkĩaranagĩria na tũtige gũthondeka pronouncements cia gũtua thirikari ĩrarĩ ho rĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ thĩna ũrarĩ mũtheri nĩ gĩko na ngoma nyingĩ cirarĩ kuo Ngai na mahoya tũhoe tweherie ngoma irĩkũ please. It was also a government. Na thirikari yakaga harĩ thirikari ĩrarĩ ho. Noguo nĩguo tũkinyĩte harĩa tũkinye. Every government build successively on the former. Tukoiga atĩrĩ mũndũ no kaeka tũrĩ. Tagithe matirahurire kanua. Njarie tandatũ. Tũrĩ nĩ twega. Na ũgoiga nĩ quick fixes. It's okay. No maũndũ mothe matingĩkuo na quick fixing. Thagio nĩ wega mũno makĩria tondũ wa mahinda tũtigũtogwo tũgĩthiĩ na mbere. Wakiri mũtũ wa mũico. O mũico nĩ ũguo my colleague auga Zack chairman wakwa atĩ Ruto agĩcoka bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma Rũraya marĩa rĩ he maũndũ agĩrĩirwo gũka gwĩka one gũform thirikari yake na thirikari yake kwambia na ma minister of course PSs mageraga through PSC na mũno he kitengo agweta a Kenya matoi the advisory arĩa ake akuoya legacy yake ĩkũtuĩka define nĩ men and women arĩa agũthura either arĩa makũmũteithĩrĩria maũndũ ma gĩsiasa either ũrĩa my colleague auga ũhoro wa advisory cia economic wa kerĩ nĩ wega tũmenye ũndũ wothe ũgwĩkwo tondũ no kũririkana tũraingĩrire thirikari through populist politics now rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo pragmatic politics nĩ onire nginya Rigathi wa Gachagua ũrĩa aragwetire mũno Sunday wa kerĩ nĩ atĩ you campaign in poetry you govern on in prose rĩu nĩ hĩndĩ ya kũ-govern bũrũri na twambe tũtige poem na narrative kando we involve serious advisors harĩ maũndũ ma economy harĩ maũndũ ma kĩwatho maũndũ ma ũteti maũndũ ma ngirigaca na andũ arĩa agũthuranio makũdetermine legacy yake na legacy yake leo akaraiti nayo agĩkorwo nĩ agethia gĩtĩ 2027. Thank you. Waziri ndeke mwe. O kuga thayũ na kwĩra andũ aitũ mũkĩreme gũkumia andũ aitũ arĩa marĩmaga macani marigũ mboga biacara citũ ona kanda citũ cia boda kuma Kirere kwambata gũikũrũka nginya kũndũ gwetirwo Kaharati Kangarĩ Kĩmotho kũndũ guothe mũrĩ gatia-inĩ Kĩnyona Gacoco andũ aitũ ofici ĩrĩa ũtindaga either nĩ ya tĩri atĩ wĩ mũgũnda kana nĩ ofici ya gĩtĩ atĩ wĩ ngari-inĩ kana nĩ wabici ya gũthomithia wĩna coka rĩmĩa kũrĩa gũkumia nake Ngai tondũ arathimaga wĩra wa moko maitũ tũruta wĩra twĩ hamwe wa kerĩ tũriganĩrwo nĩ siasa o mũndũ akũrie harĩa arĩ twende nyũmba citũ arĩa mena atumia twana tũitũ tũtungatwo aciari aitũ marakũra matungatwo na tũririkane atĩ tũhetwo kanya nĩ Ngai na nĩ gagathira o ta ũguo Wangũ arahurũkire na arakunĩkwo ona ithuĩ no tũgakunĩkwo rĩu twĩna hinya rĩu twĩna megutha tutungate aciari tutungate ciana na tutungate bũrũri tahanda mũtĩ ndikũra matahanda mĩtĩ handa mũbariti handa mũbaũ handa mĩtĩ ĩrĩa yothe handũ ũngĩhota bũrũri witũ ũgĩe na rĩera na irio mũtindie wega na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. No mũno makĩria ndacokia ngatho tondũ mahinda macio gũtiramakania ũrĩa ngui igana kire gĩa bata nĩ ungui ũrĩa thĩinĩ wa ona ngĩongerera ona taiga rĩ ndionanagia tondũ nĩ taiga it pounces nĩ mũrũgĩre wayo mũrũgĩre wayo aya no wega mũno makĩria mũgwe nĩ ũrũrũ ti ũraya ti ũrĩa ũkĩigana hau nĩ tũgũtũgĩtirĩra no nĩ mũguo no nĩ ũgĩgĩtwĩra matukũ marĩ ho nĩ wanjũkĩ aya nĩ wega mũno makĩria Poli nĩguo nĩ twarĩkia rĩu na nĩgetha nonsense akorwo akĩorera mwaro na nĩgetha akorwo nonsense akĩorera mwaro kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa M-Pesa paybill number akorwo agĩkũnengereria mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 570 3131 account nĩ mũrege kiugo Jaza wĩkĩre 99
wihotanire ciringi 300,000 nonsizia rokana mbeca icio ndugathie kuraihu.